kahũa. Ũngĩthiĩ na gũkũ matũũrainĩ nyũmba iria nyingĩ cia mathiga ciakĩtwo na kahũa. Ona hĩndĩ ĩyo athuri arĩa marĩmaga kahũa gũkũ Rũtuĩ factory, kũrĩa Kaguyu factory, kũrĩa Kaitheri factory, nĩ mathiaga thĩinĩ wa kambuni ta ya Toyota, mũndũ agoka na Hilux njerũ kana Chevrolet njerũ, nĩ ũndũ ũrĩa kahũa karĩ na riri na ũrĩa kahũa karĩ gekĩrĩirwo, na nĩ kandĩkaga andũ aingĩ mũno, karĩ na employment nyingĩ mũno. No rĩu ũndũ ũcio nĩ wokire tondũ nĩ gwacokire gũkĩgĩa njũgĩba nyingĩ mũno igĩũka ikĩnina kahũa. Na rĩu itanya rĩu rĩa atongoria kwamba kũthondeka mawatho mambĩrĩrie o rĩu tene, ti ta ũrĩa kũrarĩ thirikari thiru mawatho marathondeka gũtũgĩũka gũka kĩthurano. Rĩu mambĩrĩrie tene mathondeke mawatho tene nĩgetha mũrĩmi wa kahũa ateithĩke na abote gwĩkĩra mbeca mũbuko, tondũ obo mawatho macio nĩ mekũbota kũngaindi. Ta rĩu rĩrĩa ndĩrathiũrũrũkire nĩ tũrumire gũkũ Kĩrũgũya rĩrĩa tũroyaga mawoni, tũrathiĩ Kĩanyaga na tũramenya na ningĩ na nobo tũrĩ thĩna mũnene wa kahũa nĩ marketing. Bau nĩbo bakuĩte mbũri tatha, bau nĩbo katero ciothe irĩ, bau nĩbo mĩkora yothe ĩrĩa yiaga mũrĩmi, bau nĩbo ĩbacĩirie. Na nĩ gĩkeno mũno atĩ atongoria tacio magoka kuoya maoni kwĩ mũrĩmi wa kawaida na society citũ, tondũ katero icio ti kuga atĩ itimacaretie, tondũ nĩ njũĩ katero mathiaga na mbia, no nĩ gĩtĩo kĩnene mũno athuri na atumia acio tũronire magecama magoka gũkũ kwĩ mũrĩmi nĩgetha moe maoni nĩgetha mũrĩmi atuĩke nĩ egũteithĩka na kahũa. Obo bado nĩ tũĩ mũnini wa bũrũri mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ aheirwo mandate ĩyo nĩ president ya kũrora maũndũ ma Mount Kenya, especially kahũa, macani na makandamia, na nĩ tũkũmũbe support ĩrĩa yothe ekwenda. Na rĩngĩ mheshimiwa, rĩngĩ twakinya harĩa hakuhe mũrĩmi rũtha rwa kũmenya no gũthĩa kahũa gake na no kwendia, nĩ mũrona kaĩ ũndũ ũyũ gũkorwo ũkĩhe mũrĩmi uge na atĩ nginya mbeca ciake nĩ gũkorwo ikĩgitĩrwo? Ĩni mũno, tondũ ũguo ndĩraiguire gũgĩsuggestwo nĩ kamĩtĩ ya ngirigaca na arĩmi ũguo no maronire nĩ wega. Korwo nĩ mũthũngũ ekũrĩa Rũraya enda gũka kĩthĩi kĩa Rũtuĩ kũgũra kahũa, ndakagĩa ibingo cia makatero macio, agoka direct akaria na mũrĩmi. Korwo nĩ kĩthĩi ya kũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa Kaguyu kana Kathera, agoka direct atene ibingo cia makatero macio, tondũ tũracokire kũmenya thĩinĩ wa katero icio nĩ ũgũkora no mũndũ ũmwe no bena ibingo ta 10 na kĩndũ cirabingĩrĩria. Rĩu na tũracoka tũramaka mũno, na no seneta aratũgumbũrĩirie kaũndũ kau. Ta rĩu nĩ arokire na kahũa ga gũkũ Kĩrĩnyaga, kahũa kau gakarutwo gũkũ gagatwarwo Rũraya, na thĩinĩ wa Rũraya gakabeo rĩtwa rĩa society ĩmwe gũkũ thĩinĩ wa gũkũ Kĩrĩnyaga, na nĩguo karetwo nginya kũrĩa Rũraya. Na twatara tũrona kilo ĩmwe gagekĩtwo roast, yani gagacino gagatuĩka roasted, atĩ kilo ĩmwe ĩrouma ciringi 9,000. Na ũcio nĩ ũndũ ũratũmakirie mũno, na hĩndĩ ĩyo mũrĩmi gũkũ ararĩbo ciringi 70 na 80. Nuthu ndagĩka mheshimiwa, mawatho maya moka kũrĩa mbunge-inĩ ya kaunti mũgũkorwo mũgĩka atĩ nĩguo gũteithia mũrĩmi wa kahũa na hinya tũkĩrĩkĩrĩria? Niĩ bakwa ndĩkwaria ba mũndũ ũngĩ, either niĩ tondũ ndĩ thĩinĩ wa timu Wanjiku, na timu Wanjiku nĩ gũsupport Wanjiku. Either nĩ watho ũgũka gũsupport kahũa, ona ndĩgakora kayani nĩ watho mwega. Either nĩ watho ũgũka gũsupport arĩmi maitũ ma macani na ma makandamia nĩ iria kana maũndũ marĩa matũthumbũraga gũkũ. Ona ndatigo ndĩ wika, niĩ ndĩra support ũhoro ũcio wa ũkũria na mũrĩmi acokie riri wake na ekĩre mbeca mũbuko. Aya, thengio mũno kuria wa gĩcimu no aikĩigua icio nĩ cikĩgie kahũa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na maya rĩngĩ nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩgĩeterera gũkĩona ũrĩa megũgĩkorwo magĩkinyanĩra, tondũ kwa ihinda inene tũkoretwo tũkĩona rĩngĩ ona mĩcemanio nĩ ĩgĩkorwo ĩgĩgĩtabanio, mũrĩmi agetwo akĩroheana mawoni, akaheana mawoni make, akaheana mendekithia, ona rĩmwe arĩmi manarĩra makĩheana mathĩna marĩa mamagũmĩire sector-inĩ ĩno ya kahũa. No rĩngĩ tũkona mawatho maya magĩthiĩ kũrĩa mbere matiragĩgĩkorwo magĩgĩkinyanĩra, no kuona ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra na
gukorwo igikiaria na murimi turagikihoka ati maundu magukorwo magikiagira hihi kahua gaka kana githomithia andu aingi aria maragikiuga kwa ihinda rĩrĩ mathomete na kahua gaka karia kana giakira andu aingi nyumba tugagietera gukiona ati ringi ni gugikorwo gagicokia riri uria kari naguo miaka-ini ya tene gagigitwo thahabu ringi na gagikorwo gagikiguna murimi wa kahua gicuni kia Mount Kenya wekiririkania ati ona munini wa president Gathe wa Gachagua ni akihetwo guigiririki wa gutigira ati ni akiheria kateo sector-ini ya kahua na gucokia riri wa kahua kuma kaunti-ini ya Kirinyaga gigucokerie mwaro mwena wa kwa studio kuya wa Gicimo. Thegio Murio wa Kiarie ni ndo wa ripoti iyo arimi mangiteithika niyo ndeto iria igikenererwo na njira nene. Tukiuma hau kiama kia makanitha ma kiroho Church and Clergy Association of Kenya nigĩũkĩrĩire thirikari gĩkiuga atĩ amemba ao nĩmatigĩrĩirwo nja hingo ya kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya gũthũrima mendekithia ma ũrĩa makanitha magĩrĩirwo nĩ kũnyabarwo na kũramatwo na oho wandĩkithia wa makanitha gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩama gĩkĩ kiugĩte atĩ kĩama kĩao kĩrĩ na makiri ma ahunjia guothe bũrũri-inĩ na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, makĩũria atĩ kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩbunjwo na yũmbwo werũ na nĩguo onao makorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, makiuga atĩ kwaga gwĩka ũguo nĩ megũkorwo magĩthutũkanio na njĩra nene. Tũthikĩrĩrie mĩario yao. Na umuthi nĩ twĩ hamwe na ahunjia arĩa othe manyitĩrĩire umbrella bodies gũkũ Kenya nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa president wa task force, nĩ tondũ nĩ tũrĩkĩtie kuona atĩ kaũndũ gothe kangĩonekana kanitha nĩ ũgĩaga na ũhoro wa kũingĩrĩrwo, na ũndũ ũcio twacũthĩria tũkona atĩ gũtirĩ hĩndĩ kanitha ũngĩkorwo mũndũ ũmwe eka kaũndũ karĩa gatagĩrĩire kana hagĩa na andũ arĩa twĩtaga rogue pastors, kanitha wothe ũkanyitwo gaikio handũ hamwe na ũgatuĩka nĩ wĩhĩtie. Nĩkĩo tũroria mũgathe president witũ William Ruto atĩ arore ũhoro ũcio wa task force. Ithuĩ ta Pentecostals, Evangelicals na Charismatic nĩ tũrona ta tũratuĩka a kũingĩrĩrwo nĩ tondũ wa mahĩtia ma andũ arĩa angĩ. Tũgakĩũria president atĩ etĩkĩre umbrella bodies ciothe iria cirĩ Kenya, ahunjia arĩa magũkorwo makĩingĩra kana magĩtungata maingĩrio thĩinĩ wa umbrella bodies, nĩgetha thirikari ĩkahota gũkora umbrella body ĩkamũria kĩũria kĩa mũhunjia ũrĩa wĩkĩte maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrĩkĩtie kuona toguo twathoma haha no igatĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkinyĩra kaũndũ gothe gekĩka nĩ mũndũ ũmwe kanitha wothe ũkanyitwo ũgatuĩka nĩguo wĩkĩte mahĩtia. Mũndũ eka mahĩtia ta mũhunjia akanyitwo arĩ we na agatuĩrwo cira arĩ o we, nĩgetha tondũ already ithuĩ twĩ regulated, bũrũri ũyũ kanitha wothe nĩ regulated, nĩkĩo tũthiaga tũkeyandĩkithia kũrĩa kwa registrar of societies nĩgetha tũkorwo thirikari ĩgĩtũregulate. No nĩ tũrahoya atĩ thirikari ĩngĩtĩkĩra kũhe ona umbrella bodies matuĩke nĩo tũheo self regulation, ithuĩ kanitha tuĩke nĩguo wĩna self regulation, no tũkene mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ task force ĩno ĩrekĩrirwo nĩ tũrona atĩ ndĩnyitĩte makanitha mothe thĩinĩ wa Kenya nĩ tondũ ndĩrũgamĩrĩire yothe, na nĩkĩo tũroria mũgathe president William Ruto etĩkĩre kũmĩdisband na kũmĩnina, nĩgetha ete umbrella bodies ciothe na andũ arĩa angĩ othe marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai arĩa maramenyekana atĩ aya nĩo manyitĩrĩire kĩgongona kĩa Jehova gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Ũmenye atĩ kanitha nĩ global, kanitha ti atĩ no Kenya ĩrĩ ika, kanitha nĩ ya kĩroho, na tũĩ atĩ kanitha wothe tugaga ithuĩ twĩtĩkĩtio spiritual, na thĩinĩ wa thirikari ĩmwe ĩngĩtuĩka nĩ yanyita kanitha na ĩtuĩke nĩ gũcontrol kanitha wothe, nĩ ũndũ ũkũhota gũtũrehera thĩna mũingĩ mũno, tondũ maũndũ marĩa tũhunjagia na marĩa twaragia meganamaine na maũndũ ma Ngai. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, president tafadhali etĩkĩre kũnina kũrũgamia task force iyo ithuĩ tũreganĩte nayo, tũiga ndĩkũrũgamĩra kanitha, na ti wega twanjie gũthuthurio rĩu tondũ kanitha already thirikari nĩ ũĩ. Koguo nĩ kiuga atĩ kuma mũthenya ũmũthĩ twĩtĩkĩrio ahunjia tũrute wĩra, tũtegũtuĩka atĩ o mũhunjia aruta kaũndũ agakorererwo. Nĩ tuonete angĩ kũrĩa Mombatha mũtumia ũrahoyaga handũ na kanitha wake na ashirika ake kũhoya, no tũhoere handũ hothe tũngĩenda kũhoya Ngai, no tũhoere mĩtitũ-inĩ, no tũhoere kũrĩa harĩa hothe tũngĩhoera, na twĩtĩkĩtie atĩ kũhoya tũrahoya Ngai harĩa hothe tũrĩ. Tũtigatuĩke atĩ thirikari nĩ kũnyita kanitha mũhunjia kaũndũ kanini agakorwo kero nĩ areka mahĩtia. Andũ a kĩroho ta ithuĩ, umbrella bodies iria ciĩtĩkĩtie ũhoro wa kĩroho nĩcio cingĩhota kũruta wĩra ũcio wa gũthuthuria mũndũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo agĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Koguo Ngai amũrathime mũno makĩria.
Aya cio ni ahunjia magikiuga onao makorwo magikuruhanio thini wa kamiti ya kunyabara makanitha. Tuthie kuria kaunti-inĩ ya Nyeri na kuria muingi wa kaunti ya Nyeri muthenya wa umuthi ni muthenya wa kuruta maoni mbere ya kamiti ya Senate igi urimi na iria irongania maoni megie watho uria uratwarwo thini wa bunge wigie thogore ya macani na kahua oro undu umwe na iria. Kamiti ino ikoretwo igithiururuka kaunti-inĩ citiganite na itanya rĩayo rinene ni guthikiriria maoni ma arimi kundu gutiganite guku bũrũri-inĩ. Wahua Ngugi ari kuria kaunti-inĩ ya Nyeri na ni ararumanirira na ndeto ino. Wahu geithika tumenyithie ni mariku tuhaririirie. Mwega na muthenya wa muthi gukorokira mwiroro wa Kameme TV turakora tukirongoreria ciegi ngirigaca kana urimi wa iria macani na kahua muno turakora tukirongoreria kahua na macani. Ndenda kwaraniria na Senator wa Nyeri uria ni mwa maseneta maria mekinyite kaunti-inĩ ya Nyeri na aria makoretwo magithiururuka kaunti-inĩ itiganite nigetha gukorwo makiungania mawoni kana magithikiriria mawoni ma arimi aya nigetha makorwo makigia makinyita mathina mao kuona thirikari iria iri ku ihinda-inĩ rĩrĩ irauga irongoreirie gukorwo ikimurika muno mathina ma murimi nigetha murimi wa kahua na macani akorwo akigia na mbeca muhuko wake. Senator muthenya wa umuthi kana mukuria guothe mukoretwo mugithiururuka hihi mateta ma arimi ni mariku na arimi marauga thina ni uriku? Ni thengi muno arimi makoretwo kuria guothe tuthiete turari Bomet turari Kirisho turari kundu gutwo Bungoma turari ira Kirinyaga twinyiri muthe tuthiete ntuguthie Bune ntuguthie Meru. Arimi mararia oro undu oro umwe arimi mararia gukorwo mahinyiriirio ni gutwika mitaratara ria koretwo riho mawatho maria makoretwo mariho makahua na macani ni makoretwo matakurora murimi muno makarora mundu uria urendia kahua makarora mundu uria urakorwo ari marketer makarora mundu uria urakorwo akinyuka no uria urimite kahua ku ndararorwo. Ni tukoretwo kwina watho thondeketwo uria urari kuwa wa direct settlement system no mahitia maria twekire ni ati twarikia gwikira direct settlement system tutiaugire mbeca ciarihwo na ndora iria thia account iriku hagakorwo akiri na andu maigana na andu manyitanite mbeca ici ciarihwo na ndora makoya magekira mabengi-ini mao magacoka makagurira murimi na bei iria makwenda. Maundu macio ni tukoretwo tukiona no umane ati ria muguri aratua kugura indo farm inputs na ciakagura na ndora iria agurirwo na bei njuru no we akendio ningi na bei iria iguru koguo ni kuga murimi akoragwo ahinyiririkite maundu mothe. Tukamenya bataraitha tutithondeka ni kugura tuguraga indo farm inputs ni kugura tuguraga tukagura na mbeca cia kigeni o iria murimi acenjanagirio na reti njuru no akigura akendio na reti iria iguru. Maundu macio ni mamwe mari arimi marateta magacoka makauga ni makorwo makiyirwo muno quality-ini tondu marikia kwendia macani makana kahua matimenya akendio mbeca cigana no karia no mbeca iria makerwo. Ona kiuria kiki kirokire kuria twi kuria Bomet no kirokire turi Kirisho na turi Bungoma ona twi Embu no kirecokerire ni ati auction ino ya macani ikagirwo Mombasa makoria atiriri andu acio maumaga thi cia njari mauka kugura macani Mombasa ri kai matangiuka kugurira macani Kirisho kai matangiuka kugurira macani Uthaya no makoria ati guku ni mikawa gutari mangi komai kana ndu gutari mangi ka auction icio. Maundu macio ni turathondeka maundu macio ni turarora tukauga ona Nyeri no gwikwo auction ya macani tondu Uthaya ni gukuraga macani kundu gutu tetu ni gukuraga macani ona Mathira koguo no tuthondeke ona guku auction andu maoka makagura nigetha ngarama ya kuruta macani guku gutwara thi cia nja igakoragwo iri ya muguri igatiga gukorwo iri ya murimi. Thengi muno Senator, kiuria kia muthia hihi murimi agukorwo akiona umithio wa micemanio ino kahinda-ini kaigana ati na ukorwo agiteithika na njira iriku? Reke tuge micemanio tugukorwo tugithiururuka igakorwo kirere kiao kiri mweri 6 mweri 7 mweri 8 riria mweri uroka wa gatandatu riria deputy president agukorwo agita wa bunge othe maumite itaro iria icugi ciothe iria kuragio macani na kahua tucemanie kuria Naivasha nigetha tuthondeke mawatho maya guthondeka thiini wa Senate haria tukinyite twatigie mieri iri nigetha bill iyo hituke icoke thiini wa parliament nao mena thuku 6 mamihitukia. Koguo watho uyu ngithie wega twina ngudi tutari na pingamizi thiini wa Senate na thiini wa parliament thiini wa thuku 120 no ukorwo uri watho no signetwo ni president. Thengio nigetha ngurekererie nake undehere chairman ni thengio muno Senator na ringi we MC Ndagita we niwe chairman wa urimi guku kaunti-ini ya Nyeri hi mateta ma arimi ya kaunti ya Nyeri mahana ati? Thengio muno njitagwo Muraithi Ndagita na nie thuretwo kuria kiri Mukuyu Mathira ta MCA gacoka ngaheo uigerereki wa gutuika chairperson wa kamiti ya agriculture thiini wa bunge ya Nyeri. Wa mbere njuge ni tukenete ni undu wa Senate committee guka guku kuoya maoni ma farmers ni tondu horo wa kahua ni urehete thina atiri murimi araruta wira no mwisho ya andu aria marateithika
nĩ andũ arĩa mendagia kahũa. Tũrenda gũthondeka watho ũrari wandi hard work ya mũrĩmi. Tũrenda gũthondeka watho ũrahota kũreward hard work ya mũrĩmi, atĩ mũrĩmi amenya nĩ aruta wĩra, ena surety atĩ thirikari nĩ ĩgwĩkĩra mawatho ma kũmũprotect atĩ nĩ akuona mbeca. Ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ mũrĩmi atwara kahũa gake factory akinya kũu maũndũ macio nĩ mathira, nĩmo tũrenda kũrehe to eliminate ũhoro wa cartel kana chain ĩyo ya wendia wa kahũa ĩnyihe, nigetha mbeca nyingĩ ihote gũcokerera mũrĩmi. Nĩthomete bill ĩyo na nĩndĩra support ũhoro wa direct settlement scheme, atĩ kahũa kendio kũrĩa auction within 14 days mũrĩmi agakorwo ekereirwo mbeca ciake atige kũigĩrwo. Nĩtũra support ũhoro wa Revive Research Institute nĩ tondũ nĩ ĩkuĩte, nigetha andũ mahote gũkorwo magĩteithĩrĩrio nĩ thirikari. Kĩndũ kĩrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Kenya Kwanza government nĩ ya promise ũhoro wa GRM na turona ũhoro ũcio ndũrĩ well captured, na nĩ turauga ku create na stabilization fund atĩ nigetha market ĩrĩa ya fluctuate mũrĩmi ndaratuĩka wa gũcafa tondũ maũndũ mangĩ nĩ mathũka, na ũhoro wa farm input ituĩke cia gũteithĩrĩrio, ituĩke cia gũthiĩ thĩ nĩũndũ wa gũthondeka production cost ĩkorwo ĩ nyinyi. Asante sana. Chairman, uri mwega na ndĩrehoka ũkĩrĩ mwega na nĩ mwagĩkorwo mũkĩgĩa na gĩikaro na arĩmi kaunti-inĩ nyingĩ mũno. Hihi thutha wa gũkorwo mũkĩhĩtũkia bill, mbeca cigũkorwo igĩkinyĩra mũrĩmi kwa ihinda rĩigana atĩa kana for what while? Watho ũrĩa tũrathondeka ũrenda kuga thutha wa kwendia macani kana wa kwendia ona kabũa, mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra mũrĩmi thutha wa mĩthenya 5 kuma rĩrĩa mbeca ciarĩbwo. Tondũ ũrĩa gũkoretwo gũgĩkwo nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo direct sales, macani materendio direct, kabũa gatendio direct, koguo arĩa manengagĩrwo kabũa nĩ takuo arĩmi arĩa magũraga kabũa makoragwo makĩtũmĩra capital ya mũrĩmi nĩketha gwĩka nayo biathara. Koguo tũrauga mbeca cia auction igatwarwo thĩinĩ wa cooperatives kana tea buying factories in the same currency iria ciagũrwo nayo. Nĩ tũraregana na DSS ino ĩpromise to bill-inĩ ĩno, tondu ĩrĩa tũnayo thĩinĩ wa kabũa rĩ ĩtiratũkenia, tondu DSS ũrĩa yekire mbia ciokaga ndore igĩtuĩkĩrithia akabengia mũndũ binafsi aka exchange na very bad rate akĩiya arĩmi. Tũrenda kĩndũ gĩtagwo real time gross settlement na currency o ĩrĩa macani kana kabũa kagũrwo nako gakathiĩ either cooperative societies kana kũrĩa arĩmi a macani directly, nĩketha mũrĩmi kana arĩa ĩthurĩire makanegotiate exchange rate. Gũtĩngĩboteka rĩrĩa macani ndora ĩ igũrũ macani mbei ĩro thĩ. Kau nĩ kaũndũ ka mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtũgũrĩa kabũa tũrenda kũthengathengia Ndurumeni. Tweka mathabu tũronire gũkoragwo na Ndurumeni kenda na amwe no andũ arĩa maregistrate no agent no mira no marketer. Andũ acio makĩiya mũrĩmi. Mbanire example ndauga tarũ ndĩrarĩ America ndĩragũra kabũa ga kũndũ gwĩtagwo Rũng'eto kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa tũrarĩ mũthenya wa ira. Kabũa kau kilo ĩmwe ĩrumaga quarter ĩrumaga ndora 17. Ũguo nĩ kuga kilo imwe ni undu umwe ungi multiply by 4 $17 ni undu umwe na ciringi 9,000 ni igana rimwe ria 80. Rũng'eto mararutĩrwo rĩti na ciringi 100 be kilo, kuma ciringi 100 nginya ciringi 9,000 na igana rimwe ri tukona kuna gaps na bau ni bo mũrĩmi aramine rubinya ni gwĩka atĩ undu uko ni fertilizer arĩmi ni maranegana niyo. Wathi cooperatives irakoretwo ina thĩna kũgũra direct, although PS ni aracotire undu ucio. Wathi go kĩndũ gĩkonie disclosure, mũrĩmi wa kabũa rĩrĩa atwara kabũa gake kwa mira ndamenyaga ringi kabũa kau karendirio mbia cigana. Kwoguo turenda kuriko kuona returns cia kuonania mũrĩmi mbeca iria ciacoka iria kabũa karagũrio ni cigana ni iria be mũrĩmi ni cigana, niketha thirikari imenye wakorwo ni ũrĩia mũrĩmi turegane naguo. Senator ni undu wa matha mũrĩmi agũkorwo akiona mbeca ciake thutha wa thikũ cigana. Turekira watho-inĩ kuma muthenya ũrĩa macani kabũa gagĩkendio kari bo bengi mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ thutha wa mĩthenya 5 akorwo anengeretwo mbeca ciake. Ũguo nĩguo tũrekĩra watho-inĩ. Mwandĩki witũ wa hukuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri tondu Professor Kithure Kindiki huyo nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ hingo araruta ndũmĩrĩri ĩgĩmaine na ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wĩgiĩ ikuũ cia mũtitũ wa Shakahora. Tũthikĩrĩrie mĩario yake. Tukue na watu by application of aerial search
but the drones have been in use so far, and they have really helped us big time in conjunction or in support also of the work done by the ground team to carry out the operation. I am very grateful to our patriotic officers who are holding this forest day and night, and the support team which is here for what they have done so far to save the number of lives which I have indicated. Until now, we have arrested 25 being processed, and they will be charged with various offenses. And I can also report, without prejudicing the ongoing investigations, that we are zeroing down on the Tier 2 and Tier 3 perpetrators who aided Mr. Mackenzie to cause this injury that he has caused us in this forest. We have made tremendous progress, and we will be arresting and charging more second-tier and third-tier suspects in the coming days, and some of them are not within this locality, but we have an idea where they are, and very soon we will be making further pronouncements on other key arrests who are associated with this organized crime. Having said that, I am happy to report that the exhumation process has resumed today. I reaffirm what I said last week and all the other times I've been around. On behalf of the government of Kenya, I want to assure the people of Kenya that the government will inform the public the whole truth of what has happened to our people here. And therefore, there should be no cause of anxiety or alarm. We continue asking people who have missing persons who they think could have been trapped in this criminal enterprise to make use of the public information tracing and support center and use the number which you have provided, or otherwise get in touch with the team here led by the regional commissioner for the Coast Province, Rhoda Onyancha, who is on my left. The measures that we imposed when this tragedy was first discovered are still in place. There is a dusk to dawn curfew from 6 p.m. or 1800 hours to 6 a.m. 0600 hours. Any person who is found within this 800 Kama Ranch measuring 50,000 acres, any person found making any movements, assembly or meeting between 6 p.m. and 6 a.m. will be treated as a suspect of crime. At the same time, is also cio nä Kithure Kindiki, minista wa ugitiri wa thiini wa bururi akiaririria uhoro wigie ikuo cia kuria mutito wa Shakahora na uhoro wigie kumburia miri na ugicokereirie muthenya wa umuthi. Twambe tuikirie oro hanini tugucokereria thutha wa ndagika citari kunene nigetha tuthie na mbere na Ndurumeni Matũũrainĩ, ndugathie kuraihu.
Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa PAN. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ndurumeni matũũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na no tũrathiĩ na mbere na kũhungura matũũra matiganĩte. Thaa ici ũguo ngĩenda gũgũtwara nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, na kũrĩa mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki araranĩria na mũingĩ ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa mendekithĩtio mũno makĩria kuma maguta na indo ingĩ citiganĩte. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ wa Njeri geithĩka mĩarahũko ĩno, tũmenyithie ũhoro ũyũ mwerũ wĩgiĩ magoti andũ marawoya atĩa kaunti ya Naikuru. Thengio mũno kũrĩa gĩcimo na ũguo wagĩkorwo kiuga ndekire thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru, kũrĩa aikari a kuma mũciĩ mũnene wa Naikuru makĩoete mendekithia maya magũkorwo igoti rĩa maguta rĩkorwo ikĩongererwo na njĩra nditũ mũno. Haha ndũgamĩte nĩ harĩa agĩkorwo andũ atũrithia a nduthi thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru makoragwo hihi gũkĩnyitanĩra nao makĩonania makaya mayo ma kũringana na rĩendekithia rĩrĩ rĩa maguta gũkorwo makĩongererwo makĩkĩrwo igoti rĩa 16%. Hihi mawoni mao nĩ marĩkũ na macakaya na makaya mao nĩ marĩkũ? Hihi ngwanjia nawe uge rĩtwa rĩaku, nguhĩrĩria tu ũkuga rĩtwa rĩaku na uge atĩrĩrĩ kwĩna rĩendekithia makorwo makĩongererwo bei gũgĩkinyanĩria nĩ mweri wa mũgwanja. Hihi rĩ ũrona ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩkũ? No kwanja na rĩtwa rĩaku. Marĩtwa njĩtagwo John Gĩkonyo, mũtwarithia wa bodaboda gũkũ Naikuru. Niĩ hakwa nĩ ndĩrona maguta kuongererwo nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno, nĩgũkorwo nginya thaa ici ũguo bado na customer iria tũkuaga kũrĩ ona thĩna bado na mĩkuĩre-inĩ ya abiria. Kwĩna thĩna, reke tuge thĩinĩ wa bũrũri kwĩna thĩna ona gũtanakinya hĩndĩ ya kuongererwo kwa maguta nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno. Niĩ hakwa kona njũrio maguta kaba magwe gũkĩra mongererwo, tondũ maguta nĩmo kĩndũ gĩothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩmo tũrĩaga mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ nĩmo ũrathiĩ ukona kindu gya kuria riu hindi ria mongereirwo na abiria o ene mekura. Riu nie hakwa ni nguhoya thirikari macoke thi kungihotekeka magoti mothe mambe meherio mekirwo maguta-ini nigetha tuteithike a Kenya, ni tondu ino ni thirikari ya mundu munini. Thank you. Hihi okeragia uhoro wa maguta magĩtuĩka nĩ gũkinyanĩria ambunge anyu metĩkĩre gũkorwo tondu ũndũ nĩ rendekithia rĩrĩ gũtwarwo thĩinĩ wa mbunge, na wambunge arĩa mwacagũrire magĩkorwo nĩo megũkũhĩtũkia kana maregane na rĩendekithia rĩrĩ. Hihi we tondu ũkĩrĩ na mũmbunge waku wacagũrire rĩ nĩ ũkũmũgweta rĩtwa no mwĩre rĩendekithia rĩaku rĩo ũngĩenda athiĩ mbunge akwarĩrĩrie? Niĩ mũmbunge ũrĩa ndathurire David Gĩkaria, na nĩwe TM wa gũkũ Naikuru East. Ũguo niĩ nĩ ingĩenda athiĩ kũrĩa mbunge aririkane ciĩranĩro iria matwĩrĩire, makiuga ĩno nĩyo thirikari ĩrĩa megũthiĩ gũthondeka kũgũithia maguta, nĩyo thirikari ya mũkenya mũnini. Ũguo niĩ nĩ ingĩenda Gĩkaria wakinya kũrĩa mbunge tiga kũrora maũndũ marĩa mangĩ, ũririkane ithuĩ nĩ ithuĩ twakũheire wĩra
na no nginya uturutira wira kurigana na uria gubatie riu kungikorwo ti uguo ri nitukwaga nginya mwihoko wanyu angikorwo mwakinya kuria muri haicagia maundu mothe mukariganirwo ni ithuĩ no hindi ya ciĩranĩro cia kura mugacoka guku mugambĩrĩria gutuhoya kura na ciĩranĩro itarahinga oguo ni wega niĩ ndĩ ta Mũkenya nĩ ngũhoya mũno ndĩ mũikari wa Naikuru we gĩkario wakinya kuria mbunge geria tu uria maguta mangĩcoka thĩ tiga gwĩtĩkĩra tũhinyĩrĩrio twĩ gũkũ tondũ twĩ hamwe nawe tũtirĩ akenu hihi kuria ni ukunjitikiria ngoro ngiaria na muikari ungi wa guku thiini wa mucii munene wa Naikuru onake ni mutwarithia wa boda boda hihi akorwo agitwira maguta magikorwo makiongererwo na njira ya ciringi 12 hihi we nake agutanya gukorwo akiongerera bei ya gukua abiria na mbeca cigana hihi ni ugeithia mwiroreri wa Kameme TV na hihi utwire tondu maguta ni matanyitwo gukorwo makiongerera hihi maundu macio meguku affect we atia na andu aria ukoragwo gikua Njĩtagwo George Kariuki ndĩ mũkui wa nduthi gũkũ Naikuru town nĩ ũrĩa ingĩra thirikari ũndũ wa mbere matuongerera maguta nĩ matũhinyĩrĩria tondũ ithuĩ nĩ ta wĩra ũyũ gũtũrema tondũ na customers cienyewe mera mongerere marauga no mararuta kũmbia tondũ nakuo gũtirĩ na mbeca ũtuĩke ningĩ nĩ mongererwo rĩu magakorwo mahinyĩrĩrĩkĩte na ithuĩ tũkahinyĩrĩrĩka last year ũgakorwo hwainĩ ũrainũka ũtarĩ na mbeca o ciothe ningĩ hoya thirikari kabe tũgũithĩrie maguta ĩtũhe subsidy ĩrĩa yarĩho the former government yatuhete subsidy makĩingĩra magĩtwĩra atĩ nĩ iraio magĩkĩra yothe makĩoya rĩu ona ingĩhoya kaba hĩndĩ ĩyo yaiyagwo na nĩtwagũra raithi gũkĩra thaa ici moete ciothe na no kũhinyĩrĩka tũrahinyĩrĩrĩka rĩu ingĩhoya kaba matũgithĩrie bei at least Mũkenya atige wa kũhinyĩrĩrĩka hihi he hindi thirikari ĩrĩa yarĩho yarĩrĩirie ũhoro wa gũkorwo gĩkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 16% na thirikari ya Jubilee nĩ yokĩrĩirwo na njĩra nene ndaigua kiugo ũhoro wa gũkorwo mena subsidy hihi irio woni waku nĩ ũrĩkũ kũringana na thirikari ĩno maũndũ marĩa marĩho hau gabere no maroka kũreho thaa ici Taru koza taru ni abiria gitwehereria subsidy nĩ yari kĩndũ gĩa bata tondũ indo matugire tukigura 158 thaa ici mauta me 178 na nĩ kuoica maraica makinyie 198 rĩu no na cigũkorwo every time mweri kana ihinda rĩa marathoma matirĩ magũithia no kuoica mahaicagia rĩu ingĩoya ihinda rĩu rĩothe maikarĩ kaba subsidy matũcokere ũrĩa the last former government yatwĩkĩire na indo mathuenagia atĩ ũrĩa arenda tondũ wa mwenzake no arethera mbeca thaa ici meika wenyewe kaba mangĩthondeka maũndũ macio nĩguo at least Mũkenya ũrĩa wamũcagũrirwo wa hasũra rĩ atige kũhinyĩrĩrĩka gĩcimono wakĩiguĩra ũguo nĩguo ũkĩhana thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru na arĩa othe twakeria no ũkĩigue ũragĩthiĩ na mbere na kũigua marakiuga maguta makorwo makĩrorwo na njĩra nene makĩhoya amwe nĩ magĩkorwo makĩhoya subsidy cikorwo cigĩcokio na magakĩũria atongoria MPs nderetio nĩ yagĩtwarwo thĩinĩ wa mbunge ndĩgatuĩke ya kũhĩtũkio tondũ ĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩmahinyĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo gĩa gũcokeria mwaro rĩakwa nĩ wa Njeri wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru Kariuki na ngĩkũhe tu ndarĩ ndagĩtarĩ tene ndaigua wĩna homa ũngĩetha kĩndũ gĩtagwo igata coke ũgũthe na itumbĩ wĩikie kanua ũmerie homa ĩyo gũgĩkinya hwainĩ ũgũkorwo wĩ sawa tabe tũthiĩ na mbere frigisheni ya gwethana na endia a maratathi mekĩrĩre mũkana rĩu kana marĩa moĩkaine ta mĩnyore nĩ yambĩrĩirie taũni-inĩ ya Eldoret kĩroko kĩa ũmũthĩ frigisheni ĩno ĩratongorio nĩ maabithaa a rũhonge rwa NEMA gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa manyitanĩire na maabithaa a ũgitĩri na tũthiĩ mweke ũmwe nginya kũrĩa taũni-inĩ ya Eldoret tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka na ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩnyore ĩno ĩrĩa yakanjirwo nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu na kuma thirikari hote kuga maratathi ma mĩnyore matikanahũthĩke maratathi maya nĩmonekete ta maracoka kahora na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ NEMA mahotete gũkinya mwena wa Eldoret na taũni kuona kana maratathi maya nĩmacokete na kũrĩ andũ hotete gũikio ngono nĩ kuoneka maratathi maya magithiĩ na mbere kũhũthĩka mũno bakery na arĩa maragĩthondeka maratathi maya na arĩa makoretwo me kaunti ĩno ya Uasin Gishu kana Eldoret mahotete kũnyita andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra maratathi maya ũguo nĩ wega mũno karibu Kameme ũtwĩre nĩ andũ aigana mahotete kũnyitwo na nĩ andũ mararuta mawĩra marĩkũ marĩa mahotete kũnyitwo na maratathi maya ma mĩnyore ũmũthĩ twĩ gũkũ Eldoret twĩ NEMA tũnyitanĩire na ofici ya county na nĩ twahota kũnyita andũ ta 6 ũguo mena maratathi marĩa ma mĩnyore marĩa maerirwo matigacoke gũtũmĩrwo na twĩ Eldoret tondũ nĩtuonete atĩ nĩ maranjia gũcoka o kahora na nĩ tũrona atĩ mamwe matirakorwo magĩthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ marakorwo makiuma bũrũri cia nja na nĩkĩo mũthĩ tugire tũnyitanĩre na andũ aya
na tondu turona ni marenda gucoka turenda kwira andu Kenya andu matige gutumira maratathi maya tondu uria wothe tukunyita nitwete andu kahinda ga gwika uria kwagirire uria wothe tukunyita umuthi no mwaka gatwaro igoti-ini rucini na ungirora fine citu ti fine nini kuria mwima fine go ginya milioni 2 na nikio turera ginya atumia aria thoko na andu aria giothe aria mathondekaga migate matige gutumira maratathi macio oko mundu nenda kumahuthira he marwa ne meheanaga na nitona ati andu ni matigire guka kugira marwa macio koguo marathi magathondekerwo maratathi macio na makaje kumahuthira na matiri na marwa kuma kwinema na nikio turauga uhoro ucio no mwaka turore koguo andu aria othe tugukora mena maratathi macio matari na marwa manema no mwaka tukumanyita na nturikite kunyita andu ta 6 uguo na kule aria muhotete kunyita mena maratathi macio maria mena marwa no marwa magakorwo ni expired nitwanyita andu ta 5 uguo na aingi ni bakery ni ya guthondeka migate na nitwanyita urio mathondekagira tondu urio thondekagira agirire athondekere aria mena marwa oiki no twakora ati ni arathondekera aria ginya matari marwa riu koguo kana aria mena marwa no marwa ni ma expire koguo nao nitwamanyita na twauga no mwaka nao manyitwo tumatware igoti-ini niguo mahote gwika uria kwagirire tariu ungiona maratathi maya twinamo maya ni ma mundu utari na marwa no ni urona ati ni arathondeka na konania ati nita agirire guthondeka no maya ungirora nema ona ungirora record ni matiri na marwa manema makumetikiria mathondeke na maya ni mura acoka gukora mena thina tondu aria tukao tuhete marwa ntukao tumerite uria magwika tariu he kindu twitaga take back niguo haria maguthi gutumika macokio riu ngikora ati mundu ndari na marwa riu ndarakimenya kuria maguthira ni murakora me drainage-ini mugakora me dump site-ini na ni mumararehe thina koguo nitwacoka kunyita andu aria marathondeka tariu uria urathondeka maya ni tukumunyita onake no nitwanyita bakery ira iratumira maya sijui unaweza kutuambia sheria ambayo inatumika hapo watu ambao wanapatikana na makaratasi haya ni kiwango gani cha fine ambao wanapata? Kwa majina naitwa Solomon Keyo, mimi ndio msimamizi wa mazingira, nafanya na halmashauri ya usimamizi wa mazingira NEMA katika kaunti ya Uasin Gishu. Na vile tumeelezewa ukishikwa na hii makaratasi, uwe mama mboga, uwe mama mgani, uwe muuzaji maziwa, uwe mtu wa butchery, faini ya chini sana umeelezewa ni milioni 2 ndio ya chini. Hii ni sheria ambayo ina minimum fine na ina maximum ya milioni 4. Kwa hivyo tutajua ukiwa na karatasi moja uwe na 10 faini ni sawa ni milioni 2. So tunawahizi mama mboga pia waache kutumia hiyo. Tumeshapeana alternatives ama makaratasi mengine ama vitu vingine vinaweza tumika, kwa hiyo zenye zinakuwa zinaisha, lakini haya makaratasi ukitumia karatasi ina uwezo wa kukaa zaidi ya miaka milioni 2. So tunajaribu kutumia yenye is called ni biodegradable. So tunawahisi sana usiongoje tukuje kwako, kwa sababu kama saizi ukifuatilia mtaona kuna wenye tunapeleka kotini na watapata hizo fine. So tunaomba sana muache kutumia hizo makaratasi, msiongoje tufike kama halmashauri ya usimamizi wa mazingira. Asante sana. Ni waiki keigwira ni maundu maria marathi na mbere thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu no rio kuonekana maratathi macio kuratwika ni agwikio ngono ndiena maingi kuma kaunti ino ya Uasin Gishu ndia kumucokia studio letwa liakwa ni Duncan Wanga. Thegio Wanga kuma kuria Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu. Kuma hau tuthie nginya ho kuria Nyahururu ikoragwo riu kaunti-ini ya Laikipia. Ataramu a maundu megie utonga wa bururi ni moritie thirikari kunyitirira ruhonge rwa urimi makiuga ati ruhonge ruru ni rukoretwo ruhatiriirio muno makiria ni ucenjia wa riera. Ataramu aya kuma mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia no moritie thirikari itikire kuhura njeki ruhonge rwa jua kali kuona ni rwandandukite na kwandika andu aingi muno makiria. Francis Mwangi wa wira ni mwandiki witu wa wira geithika tumenyithie maria marahanika kuria Nyahururu. Thegio makira ndirakwamukira wega imukwa imukuma guku Nyahururu thiini wa kaunti ino ya Laikipia no togo wa gikoro gitariria ni maruhonge rwa urimi ni rukoretwo ruhutitio na njira nene na makiria ni undu wa gukorwo ati ni kurakoretwo na kiangazi kana riua inene na ningi ruhonge rwa jua kali rwa kihutio na njira nene kuona cuma ni igakoretwo ikiri na thogora wa iguru makiria na niki tukiri na muthathauri wa maundu megie utonga wa bururi ihi akorwo agitutariria angiendekithia bururi ukorwo ugikate nigetha gutigirira Mukenya ni akorwo akihuthirwo ni murigo wa muturire no wambe na ritwa ihi ucoke ututaririe utwire bururi ni urona uria uthiete
Ihi we ungiendekithia ati uhoro wigie gukuria irio makiria cia bururi. Muthikiriria ni ngwenda gukugeithia kuma kaunti ya Laikipia njitagwo Robert Kahura wa Muraya ndi muteithania wa na muthathauri wa maundu megie uchumi na ni ngwaria maundu megie mundu wa kawaida na uria uchumi uria uri kuramuhutia. Ngoda kwaria njotereirie ndeto ciakwa ati ngurani gatagati andu aria mena indo na aria matari irathi aramite muno wambe ni tondu wa maundu maria mundu wa kawaida oimite kurimo na maria marekeka kwa ihinda riri. Nigwenda kuga undu umwe uratuika wa kuonekana na uria urathukia miturire ya mundu wa kawaida ni undu wigie indo kuongerereka ona magoti kuongerereka na he maundu meri thiini wa bururi makoragwo me mabata muno. Undu wa mbere ni agriculture ĩrĩa contributaga employment opportunities kuri makiria andu 70 harĩ 100 ya bururi uyu na ndo ĩngĩ ya informal sector ĩrĩa ĩkoragwo na jua kali na nĩ ĩkoragwo na nginya biashara tunini tukoragwo barabara-inĩ. Andu acio nĩ marathi matuĩkĩte a kũraihĩrĩria arĩa maratonga to nginyagia hau tukinyĩte nĩ tũrona thĩna ũmwe ũrahinyĩrĩria andu nĩ ngwatanĩro gatagati kana ngũrani gatagati ka arĩa menacio na arĩa matarĩ gũthiĩ aramĩte. Undu ucio niguo ingĩcia ko thirikari no ihote yambĩrĩria policies iria ingĩ-intervene guteithia mundu wa kawaida kwaga kũraihĩrĩria mundu ũrĩa wĩna icio nĩ ũndũ ũngĩteithia mundu wa kawaida muno. Ndigwĩciria mundu ũrĩa ũranyua njohi kana ũreka mĩtugo ĩngĩ mũyuthi areka nĩ tondũ wa kwenda nĩ tondũ wa kwaga ũndũ ũngĩ angĩka na korwo nĩ harĩ ũndũ ũngĩkika tondũ tũrete kahinda karĩa tũrathomerwo budget na kwĩna ripoti atĩ nĩ gũgakorwo na wongerereku wa bei ya maguta na ciringi 12. Ingĩciria nĩ nguona mbere nĩ kũrĩ na wĩhotekeku atĩ andũ arĩa megũthiĩ na mbere na kwaga ũhoti wa kũrũgamia mĩtũrĩre yao o mũthenya ĩgũthiĩ ĩingĩhĩte tondũ kahinda karĩa maguta mongerereka ma-affectaga maũndũ merĩ, production na kindu gitagwo transport na cost ya production na transport yaingĩha mbeca icio itumaga mundu uria utaraongerera kiria arona kwaga gwika maundu mamwe angirekaga mbere na undu ucio ni contributaga uhoro wa guthie na mbere kuongerereka kwa uthinu na wagi thiini wa bururi. Ko ni kuri undu ingiuria thirikari yike ni guthondeka mitaratara igutuma andu mage kurihaniriria muno aria matari na indo maheo uhoti wa gutuika more productive na maheagwo indo cia kumateithia nigetha matuike more productive. Thank you makiria. Nĩ wagĩkĩigua gĩcimo ona ndigũkorwo ngĩongerera nĩ waigua atĩ harĩ ngũrani ya mũndũ ũrĩa wĩnakĩo na ũrĩa atakĩrĩ nĩ ĩragĩthiĩ na mbere yongererekete makĩria na ũguo thirikari ĩrĩ na gĩbarũa kĩnene gĩa gũtigĩrĩra atĩ ithenya rĩu nĩ rĩakorwo rĩkĩnyihanyihio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa wĩnakĩo na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũgĩa na ũrĩa ũtarĩ nĩ makorwo magĩkuhanĩrĩria. Nĩ ũndũ wa mahinda reke nyambe njoke mwerekero mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia handũ-inĩ ya Kameme TV nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩwe kĩcimo na ũkorwo na mĩaraho mĩega. Wĩra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo wĩkũrĩa mwena wa Nyahururu gũtuĩkania Nyahururu na Nyandarua ti kaũndũ kahũthũ. Tũgĩthiĩ na mbere wagi mũnene wa ngari cia ũkui cia mũingĩ rĩu nĩ ũgũmĩire aikari taũni-inĩ ya Kitengela na nĩ kũrũmĩrĩra mũngũrũrio ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA. Aingĩ a matereba maretigĩra gũikio ngono nĩ maabithaa a rũhonge rũrũ. Mũngũrũrio ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ mĩhang'o ya gũcokia ciana thukuru yambĩrĩirie kĩroko kĩa ũmũthĩ na Christine Musa nĩ atinda akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno ndĩrenda tũnyitanĩra nake tũmenyithie harĩa akinyĩtie. Na Christine agĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmenyithie ũhoro wĩgiĩ ngari ũkinyĩte ha. Thegio muno geshimo geitheka muno na hapo awali tulishuhudia msongamano mkali wa magari kwani magari yalidinda kusafirisha abiria wakihofia tu kukamatwa na maafisa wa NTSA waliokuwa wamekita kambi mita chache kutoka kituo hiki cha basi. Lakini kama muda wa saa moja hivi tumeona shughuli za kawaida zimerejea na tayari gari za usafiri wa umma zimeanza kuwasafirisha wanafunzi pamoja na wale ambao ni abiria ambao wako kwenye kituo hichi cha basi kwa wingi sana. Nizungumze tu na baadhi ya wasafiri pamoja na wakaazi wa hapa watueleze wanachukulia vipi hali ya kwamba NTSA wanapokuwa barabarani magari yanakataa kufanya shughuli zao za kawaida. Karibia kaka, anza kwa jina lako, utueleze kulingana na wewe unaridhika kwamba NTSA wakiwa kwenye barabara wale wenye magari ya umma wanakataa kuwabeba wanafunzi?
Kwa majina ni Cyrus Thomas, mkaaji hapa Kitengela. Mimi mambo ya NTSA kukuja kwa barabara si mbaya. Lakini ubaya ni wanakuja wakati gani? Mbona hizi siku zote wako kwa barabara wanakuja leo watoto wanafungua shule? Hiyo ndio shida. Wao kama tunaona magari hayasafirishi wale abiria. Kwa maoni yako unachukulia kwamba haya magari yana matatizo ama kuna maswala hawajazingatia ama unalichukulia vipi swala hilo? Magari kukombrae, shida ni NTSA. Itaweza kuwa wachakombrae, lakini kwa nini wachakombrae? Ni sababu maaskari hao wa NTSA wamekuwa reluctant. Wameenda tu wametulia, wanangojea ile siku watoto wanafungua shule ndio wakuje. Wangekuwa wako kwa barabara kila siku, magari mingi zimekuwa zimekombrae. Lakini sababu wanangojea wakuje ile leo peke yake, hasta kombrae. Na ukiangalia yale masaa wanakaa kwa barabara ni masaa kidogo. Wanakuja 2 hours, 3 hours wameenda. Saa ile wameenda ndio unasikia mambo inaharibika. Kwa hivyo ni wakue kwa barabara kila wakati ndio magari mingi sikombrae. Isifike saa ile wanafunzi wanafungua ndio wanakuja. Wanaharasi tu watu kwa barabara, wanahangaisha wanafunzi, wanahangaisha wasafiri, alafu tena wanatoka. Asante mama, tuambie, tukiangalia tunaona kwamba nauli imeongezeka maradufu. Wewe kama yule ambaye uko na mwanafunzi pengine anatumia usafiri, unachukulia swala hilo vipi? Angalia mbele. Anza kwa jina lako. Kwa majina kamili naitwa Damaris Binsari Aika. Kwa hakika mimi naweza sema kwamba hii swala la pesa kuongezeka, kusema ukweli mimi sifurahii, kwa sababu for one watu NTSA wamekuja kwanza wamezuia watoto kuenda. Ya pili pia imeongezeka. Mimi nauliza kama ni NTSA kiwa hizo siku zingine hawakuchangi kila wiki, wangekuja mapema kidogo, angalau siku ya leo wafungue njia watoto waende wasichelewe. Juu mtoto akichelewa sisi ndio tunaumia. Kama mimi mtoto wangu wako hapa na bado hajaenda, hata sasa hivi naongea hajaenda. Tukiangalia hiyo kuongezeka kwa nauli, kama kutoka Kitengela kwenda Machakos, kawaida huwa ni shilingi 200 na kwa sasa ni shilingi 500. Pengine unaona kuna uwezekano kwamba kuna wazazi hawataweza kuwarejesha wanafunzi wao shuleni kutokana na nauli kuongezeka? Ni ukweli, nikiwa mmoja wao. Mimi hata siongelelei wengine. Mimi kwanza mwenyewe sina, saa hii niko na ile 200 yangu ya kawaida na mtoto wangu ndio huyu amesimama hapa, hata hajaenda, sijapata. Sasa hii ndio nang'ang'ana nitafute kama naweza pata ngarau niongezee juu hiyo 400. Kwa sasa hii sikuwa nimejipanga na nilikuwa najipanga na 200 ile yangu ya kawaida. Na ni kwa nini wanaongezanga ipea leo na hizo siku zingine hawaongezeangi? Tafadhali tuangalie hiyo kitu, kusema ukweli, hata wewe serikali tusaidie hapo. Asante sana kwa maoni yako. No maoni ma aikari Kitengela hamwe nari amarasho kieshia na dhukuru na kuma Kitengela kaunti ya Kajiado Jokie Mwaro kwa kugeshimo. Thank you Christine Musa ni undu wa ripoti yo kuma kuria mwena wa Kajiado Kitengela town. Thirikari nĩ ĩharĩirie gũkinyanĩria Kenya ta bũrũri mwega wa wĩigithia kũrĩ onjoria kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, thirikari nĩ ĩharĩirie na njĩra citiganĩte cia kũgucĩrĩria aigithia ta kũmahe mũgũnda na wa kũigithia ũndũ ũmwe na biacara cia kũmanyihanyihĩria magoti hamwe na maũndũ mangĩ. President Ruto arĩtio ũhingo ya icera rĩake bũrũri-inĩ wa Netherlands na kũrĩa arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra kũrĩa arĩirie na nĩirie na nyiti itemi kuma rũhonge-inĩ rwa andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ ũcio, na akauga atĩ Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na njĩra nene harĩ ũhũri wa biacara kũhĩtũkĩra kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ ũkinyanĩria wa kĩhĩri kĩa motungata ma thirikari. In supporting our investments, the government of Kenya has put in place both fiscal and non-fiscal incentives that include, among many things, capital deductions on industrial building, sure you're aware of this, farm work, wear and tear, and investment. Others are in the special economic zones and export economic zones. And if you've been following the developments in Kenya, we're not only looking at the incentives in our special economic zones and export economic zones, but we are also bringing on board another 5 special and export economic zones in Kenya,
in Kirinyaga, for those of you who know the geography of Kenya, in Thika, in Nakuru, in Eldoret, and in Busia. You will get some details of how those new export and special economic zones will operate and what additional opportunities will be available in those other special economic zones. A specific intervention we have put in this budget is one thing that has always been problematic to our investors, and that is VAT tax returns. It's always been problematic. The decision we have made is that any VAT tax returns that are due and verified, if they are not paid within 6 months by our Kenya Revenue Authority, you are free to deduct whatever amounts from your other tax liabilities. You can pay us minus what we owe you, so that becomes easy. I'm very happy that you visit the Netherlands and take the time to meet with the Dutch private sector. The Netherlands and Kenya share a long history of strong economic relations, resulting in that we are the largest. Riboti iyo nä gũtũithĩranĩria tabarĩra itũ ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na kwĩrorera Karavation wendete ya Kameme TV. Tũcemanie rĩngĩ hona ciĩhanda mũnyugĩ thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro gĩtaũ. Ndũgathiĩ kũraihu.